matunda mokaga magaitĩrĩrwo haha thĩinĩ makathiũrũrũkĩra macini haha thĩinĩ ĩgakihinya matunda marĩa juice ĩkaumĩra harĩa kĩanda. Nĩ ũhoro mwega ũyũ. Juice ĩkoerwo harĩa. Nayo rĩ ĩkoerwo haha. Mũtumwa wa itunda rĩa thakame ũcio ũrutĩirwo wĩra wa wega yo mĩeri 5 na nuthu nginya mĩeri 6 nĩ ũkũhe mwaka ũmwe kilo 80 nginya 120 per year. Mwirori wa Kameme TV hatari undu tangaja umuthi ni muthenya wa keri ni otuga Tuesday tafarira ikoragwo ya Kiigunyi kia Wonjoria ni ngwira njuguna wa ngati kura njurite aca ni iratu nyingirite cia njamba iho ni undu wa mihango minini muthenya wa umuthi twikania maundu tukaigira nyire tugoka ginya mwiga thiini wa kambuni ya Tamarilo guku niguo twenda gukorwo tukimenya matunda mathondekagwo atia cama wamo kihana atia itikira tukorwo tukimenya no turania nake muthenya wa umuthi njamba haha ndokorwo kigeithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria tureka guku nikimuko mugika tumumenye. Thengio muno mwirori wa Kameme ni ndakugeithia ni ha maritwa makwa njitagwo Alan Thigo wa muthuri witagwo Mwangi ndiramukaribisha mucini uyu witu wa Tamarilo Kenya Limited. Ni ngoragwo nyitireire uhoro-ini wa quality ya product ya tuthondekaga na bado ngoragwo thiini wa sales and marketing. Ni ngumukaribisha mucii uyu witu muigue mwe mucii tumuonie uria twikaga matunda maitu tugathondeka indo njega. Koguo riu ni tuingire haha uguo twanjie ikinya gwa ikinya tumenye uria maricho mothe mathondekagwo. Thank you. Karibu. Okay, guku nikuo tuga kiamukiro kia matunda. Riu guku nikuo tugithimagira matunda twarikia kumamukira tukamathima okorwo ni murimi warehe matunda tukamathima kumania na hau ni turi step ingi ona twathi hari step yo Julia tiriri matunda makoragwo makiuma kumaya. Matunda maya currently tukoretwo tukiruta mugunda-ini witu no otoria uwi biashara uria kianjagiriria ni turi challenges ciganona iria situhingite gukorwo tukigurira arimi matunda currently no in future turona tukiuga ni kurikia mwaka uyu ni tugukorwo tukigurira arimi tondu thoko ya product citu ni nene. Twarikia guthima ni twikaga kindu gitagwo gucagura sorting nayo na githungu tugacagura itunda riria turabatara ria kuruga juice na riria ritari rieru kana riria ithuku. Riu itunda riria twendaga ria juice ni matunda maya rieru biu na ni rieru ni itunda rieru namo maya ni maria maruragia juice tondu ngirwa itunda riri bado ti rieru. Riu quality teno tondu turamenya we are very keen na kiria gikuma thiini wa go process ni twendaga quality njega. Juice ya itunda riri ni rikurura no riri rieru ritingiruria juice. Maya makururia mathiiko maya ri ni gute tuteaga tondu tutiramabatara. Riu twarikia kuhuthira maya mega ri tuoyaga matunda maya tugeka kindu gitagwo cleaning gutheria aya tugoka haha matunda macio tukamaitirira kuma tangi-ini rimwe twarikia tumaitirira hindi ndekira mai macio uguo no ndoro mararutwo na hindi atwauga ndoro ri ni giko kia mugunda hari uguo ri rona hena mai mahiu na mahoro. Wa mbere muiga ni kwa heho na ni turarora affairs cia aruti a wira koguo no twende agithambia ndagakeigue heho akaherwo ni turenda aruti a wira witu matigaugage heho aca kuma hau magekirwo itangi-ini riri ringi ha ni kuruta ringi microorganisms iria cingikorwo tumidudu tunyamu tu twi iguru wa itunda riria turenda kindu githeru mucio. Itunda riri ni itheru na ritire microorganism tucietaga molds. Kuma hau marikia guthambio ni ndrona tuhiu na itagaku na ni nyitaga akwa kahiu ni turenga kanyamu kana ha thutha gaka ga stock tondu ngikarona uria kahana ri ni kanyamu kahana ta kena giko ni kagacu na ni komireire hau ni komireire. Riu no nginya ukarute urenge biu ukinyire nginya hau thiini. Twenda kindu kiega kindu kina cama gitakururira andu gatunda ni karuru no wahota ndakinya ndarenge muno yendaga kurengwo undu
utakũingĩra thĩinĩ ũguo. Kenyone kana nĩ ngũhĩtũka. Ĩĩ nĩ ũkũhĩtũka. Ũguo. Very good. Warĩkia kũrĩrenga hau, itunda rĩu nĩ ikinyanĩru rĩa gũtwarwo mwena wa processing kũrĩa tũkũ extract juice kũmathĩa. Na maya twĩna mati marũrũ nĩ marĩa mokire twathima. Itunda rĩrĩ no ngĩrora ti ũrĩa andũ marengaga haha igũrũ mũndũ akanyua kajuice karĩa kaharĩa thĩinĩ. Rĩrĩ rĩothe nĩ rĩgũtũmĩka thĩinĩ wa juice. Thĩinĩ wothe. Rĩothe. No nginyagia hau matunda maitũ nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩingĩra processing nĩguo tu extract juice. Aha. Koguo thaa ici tũkorwo tũgĩtĩkĩra kuma haha. Tũkuma haha ndĩmũtware harĩa tũmĩthondekagĩra. Rĩu gũkũ ndona tarĩ bũrũri ũngĩ tũraingĩra. Naguo nĩ bũrũri ũngĩ. Gũkũ nĩkuo ingiuga tũthiĩ o kahora. Gĩthĩi gĩa matunda ma thakame rĩu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩganda. Gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩganda. Hatarĩ haha ndigwĩciria kĩndũ tũngĩkorwo tũgĩthondeka. Haha ngona kwĩna maĩ mahiũ. Maĩ maya nĩ mahiũ. Waikio ũguo thĩinĩ. Gĩtũmi gĩa gũkunĩka ũguo nĩkĩ? Matunda macio marĩkia gũikio maĩ-inĩ macio tugaga nĩ tũwikenaga ngothi. Koguo warĩkia kũmĩikia maĩ-inĩ mahiũ rĩ nĩ ĩtinĩkaga gũ crack. Yarĩkia gũ crack ĩtũmaga yatwarwo macini-inĩ ya kũruta juice ĩkorwo ngothi ĩyo ĩ simple kũmĩruta. Hai gwĩkĩra kahinda kaigana atĩa? Ndagĩka nini mũno. Ngothi yarĩkia gũtinũka kana tuona rĩu condition nĩ njega, ngothi nĩ hũthũ rĩu ĩngĩũka ĩtuĩke nĩ ĩgũthĩo, tũkaga tũgaitĩrĩra macini-inĩ ĩno. Ĩno ndona yandĩkĩtwo pulpa. Ĩtagwo pulpa, nĩwe gĩthĩi gitũ kĩa juice. Rĩu matunda mokaga magaitĩrĩrwo haha. Makathiũrũrũkĩhe macini haha thĩinĩ ĩgakĩhinya matunda marĩa juice ĩkaumĩra harĩa kĩanda. Magothi na manyamũ marĩa momũ magatigwo thĩinĩ. Ngothi nayo rĩ ĩkaumĩra na gũkũ, ĩkoerwo haha. No rĩu haha yũkaga ĩkoerwo nĩ itangi rĩrĩ. Ĩno nĩyo macini ĩrĩa ũrauga ya kũruga. Pasteurizer. Pasteurization na juice ĩyo yarĩkia kũrugĩka mathaa marĩa ĩkĩigĩirwo ĩkagera macini-inĩ ĩno. Ĩgoka haha tũgakiuga rĩu nĩ go package. Nĩ ndona mĩbaibũ ĩno yothe. Ĩno nĩ ya kũhehia. Rĩu juice ĩrĩa tũkorirwo ĩkĩhihinyĩrwo harĩa yoka yarugĩrwo harĩa yambata na mũbaibũ ũcio yoka hau nĩyo no mũberethi-inĩ ũyũ. Ĩgũkũ. Haha hena juice thaa ici. Hau hena juice. Haha hena ya mĩkebe. Na nĩ ngũkuonia ũrĩa ĩkĩragwo. Nginya harĩa ndĩigua nĩ ngũnyotokera kana nĩ kũihũria. Aca, nĩ kũihũria. He harĩa twĩkĩraga ngingo-inĩ. Ndakinyia ngingo. Nginga rĩu. Kunĩka. Na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere mũndũ aracemania na juice ĩno moko. Rĩu kwanjania na hau cikaigĩrĩrwo haha. Gaka ndiraiga thĩ. Nĩ ũkũiga ndĩrĩ yarĩka. Ĩno ndũngĩkunda ndĩnyuagĩrwo gũkũ. Ĩrĩ ona ũndũ. Ĩgagĩtindĩkwo. Rĩu thutha wa gwĩkĩra gacuba-inĩ nĩ tugaga atĩ ũtheru kana quality ya kĩndũ nĩ ũtheru. Nĩma. Nĩ expert ũraingĩra thĩinĩ wa rumu ĩno, ti mũndũ wa ũguo. Na ũkiuga nĩ kũingĩra harĩa, wa mbere no nginya wĩthambe moko na ũcoke wĩke kĩndũ gĩtagwo stride. Gũkũ no nginya ũkorwo wĩna ngobia, kabuti na gumboot na ũcoke ũhumbĩre kanua. Mũndũ akinyua kĩndũ rĩ, nĩnda gũkorwo akĩmenya kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkũng'una mwĩrĩ. Chemical nĩ nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa thoko. Imwe na nĩ wega nĩ tuona nĩ matunda marahũthĩrwo, kũmwe tuga ona gũtirĩ itunda hau ũguo. Hihi wega wa juice no mũndũ akĩmenyua rĩ ũhana atĩa? Juice itũ nĩ itunda. Na itunda rĩrĩ tũrutĩte mũgũnda. Ũrakora andũ aingĩ marageria kũgĩra indo magatukania, makĩenda gũthondeka kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa gĩa itunda, kĩngiuma itunda. No juice itũ nĩ itunda itheri. Biacara ya matunda nĩ yathũkire. Koguo wakora mũrĩmi areka investment nene, no rĩu thutha wa investment ĩrĩa eka akorwo nĩ gũtirĩ. Wa mbere ngenda kũmenya gũkũ mũkorwo na aruti a wĩra aigana, nĩ andũ aigana magunĩkĩte na mawĩra gũkũ thĩinĩ, na ningĩ arĩa mamũrigicĩirie gũkũ rĩ, arĩmi nao rĩ maragunĩka na njĩra ĩrĩkũ? Arĩmi tũtikoretwo tũkĩmagũrĩra currently, tũkauga atĩrĩ for stability tũkorwo twĩ stable twĩ ta kĩganda rĩ, twambe tũtũmĩre matunda maitũ. Thutha tuona atĩ product itũ nĩ yetĩkĩrĩka nĩ anyui-rĩ, nĩho tũkũingĩra twĩrĩ arĩmi. Na mwaka ũyũ na ndũgũthira, nĩho tũkwanjĩria kũmera arĩmi, rehei
amatunda. Ucio ũngĩ nĩ wa aruti a wĩra. Kĩganda gĩkĩ nĩ kĩhotete kwandĩka andũ 20. Ngenda kuria harĩ wiki ĩmwe rĩ muthondekaga juice igana atĩa na juice ĩno yaingĩra thoko rĩ ĩgũthogorwo na mbeca cigana? Juice per week rĩ nĩ tũthondekaga tatani ĩmwe, that is 1000 liters a week. Na reke njuge thoko itũ nĩ hingũku, twĩna customer aingĩ mũno na nĩ tũrahota kũnyita supermarket tugacitwarĩra products citũ. Rũciũ rwa kambuni ĩno kana kĩganda gĩkĩ kĩhana atĩa? Rũciũ rwa kĩganda gĩkĩ nĩ rũnene. Currently kũringana na society itũ rĩ, ũrĩa ĩraona kĩganda gĩkĩ gwĩke value rĩ, okorwo nĩ arĩa marĩkia cukuru maroka gũkũ. Wa mbere ona niĩ ũguo ũranyona ndĩ mũnini mũno. Just the other day ndĩarĩkirie university na thaa ici ndĩna position thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ tondũ maroraga quality ya mũndũ ũcio. Tombo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana ũcio enaki. In future kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩ-employete youths aingĩ mũno na bado arĩmi makagunĩkĩra thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ. Maũndũ macio mothe ndenda gũkorwo ngenda gũkunda ka juice na ka juice gaka nĩ njũĩ harĩa tũgatigĩire na nĩ njũĩ no gatigĩtie ũndũ tondũ ndikĩrĩ ndĩrakunda na nĩ ũndutithire wĩra wa gũtinia nginya matunda. Ndĩrenda tũcoke o harĩa gatroli-inĩ gaitũ tũkoe tũthiĩ tũkinyũkithie makinya macio mangĩ. Troli nĩyo ĩno? Troli nĩyo ĩno. Rĩu kuma kũrĩa tumire kũrĩa gũthondekagĩrwo tũkaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo labeling. Labeling rĩ oya kau nengereria ndĩna tu haha. Ciĩkĩre nguo ici njugire ũgĩta sleeve. Ciĩtagwo sleeves tamariro nĩyo ĩtuĩkaga labeling nayo. Icio ciĩ sawa. Rĩu kuma haha warĩkia gũciĩkĩra nguo ũguo ũgacioya o ũrĩa ihana ũkamĩkĩra macini-inĩ. Nĩ ũkuona kĩrĩa gĩkumĩra mwena ũyũ ũngĩ ona hatarĩ na maũndũ ũkona mwena ũyũ ũngĩ tweterere mũrigo witũ na haha ũgacioya. Koguo kĩrĩa kaingĩra harĩa kĩuma mwena ũyũ kĩhana ũũ, mwena ũrĩa kĩrauma kĩhana ũũ. Karugarĩ ngwĩhokaga mwĩrori nĩ arakorwo akĩnyita ũhoro ũcio atĩ ũtiganu wa gakuo karĩa tũkorwo tũgĩkĩra ĩno ihana ũguo. Wamĩigĩrĩra ũcoka o mwena ũyũ ũngĩ. Yako ndĩku. Koguo nĩtauma na nguo ĩno harũkie nguo ĩtarĩ ĩrahumbwo wega rĩu nĩ yahumbwo. Ĩno rĩu nĩ iharĩirio gũkorwo ĩgĩthiĩ thoko. Rĩu ĩno nĩ ndĩku kũingĩra thoko. Rĩu ĩno mũnyui nĩ akũmenyua nĩ complete. Maũndũ nĩ maingĩ gũkunda korwo ngĩona na ngĩthoma gĩbandĩko ndona to juice ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Hihi thĩinĩ wa tamariro nĩ maũndũ maigana makoragwo gũkũ mathimagwo na ithimi cigana atĩa na thoko-inĩ ciendagio mbeca cigana? Thĩinĩ wa tamariro nĩ tũrĩ na products 4. Twĩna juice ĩyo twarĩkia gũthondeka ready to drink ya 500 ml na 250. 500 twendagia ciringi 100, 250 twendagia ciringi 50. Twĩna ũkĩ o gũkũ twĩna wa kilo twendagia ciringi 350. 250 grams twendagia ciringi 200. Ũkĩ ũcio tũthũĩte o mũgũnda-inĩ witũ koguo mahũa-inĩ ma gũthondeka matunda maya. Yes, na nĩkĩo tũrawĩta tamariro. Ndona nĩ cirahutania. Twĩna jam o kuma gatunda-inĩ ga thakame ĩyo tũpakĩte 250 peke yake nayo twendagia ciringi 100. Twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo yogurt no nĩ organic yogurt. Yogurt 500 ml twendagia ciringi 100, 50 ml twendagia ciringi 50. Na nĩma nĩ ũkĩonire juice ĩno kuma rĩrĩa tũkĩonire ĩgĩthondekwo kũrĩa tuoka twamĩhumba nguo nĩma ĩgakorwo ĩgĩtuĩka kaũndũ. Hihi juice ĩno tũngĩmĩenda thoko-inĩ kuri mũndũ wamĩona mũthĩ ũgatamariro no nyende kũmenyua muonekanaga kũ mũndũ angĩenda kũmenya atĩa makĩria nĩ kuona mũndũ angĩkorwo akĩgũrĩra kana na gũteithĩka kuma juice ĩno? Currently twĩ Nyĩrĩ, products citũ no mũcione Nyĩrĩ ona Nairobi ciĩkuo. Nĩ tũrĩ na outlet Nairobi, kwĩna team ĩsupplyaga products citũ na bado ona Nanyuki ciĩkuo, tũtirĩ tũrahota kũingĩra thoko wega. Facebook twĩkuo, Twitter ĩkuo, rĩtwa rĩrĩkũ? Tamariro. Mũndũ aikĩra thĩinĩ wa maũndũ macio waingĩra page ya Facebook we are there. Instagram tamariro iko. Koguo maũndũ macio mothe mwĩrori wa Kameme TV no akorwo ũkĩigua na ndakwĩra makinya tũkinyũkĩtie mothe nĩ tamariro tree tomato way juice ĩthondekeirwo na moko maitũ nĩgetha ithuĩ tũmenyue tũteithĩke. Nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a
nderwo iria ngukorwo ngiingiria macini ino ni ngukorwo ngikua mwirori ni ndutire wira wakwa tuhure nyamu guku.